Minister wa mathako Amina Mohamed anĩrĩire kamĩtĩ ya andũ 15 ĩgĩtongorio nĩ jaji Aaron Lingera akiuga moe mĩhang'o ya ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ FKF kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte ũthuthuria wa ũhũthĩri wa mbeca kĩama-inĩ gĩkĩ ũgĩkinyanĩrio. The mandate of the caretaker committee shall comprise of the following: conduct all the affairs of Football Kenya Federation in accordance with its constitution. Ensure that Football Federation of Kenya is in compliance with the Sports Act 2013. Coordinate and ensure smooth running of FKF's operations, including team preparations for all local and international sporting events. Coordinate elections of FKF in accordance with the Sports Act 2013 and the Sports Registrar's regulations. Hand over Football Kenya Federation to the newly elected officials after a successful election. Mweri muthiru Amina athire mwandiki wa maundu ma mathako guthurima FKF kurũmĩrĩra gũtherera kwa ũrũgamĩrĩri wa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ akiuga watho wa mathako nĩ wĩtĩkĩrĩtie ministry yake kũingĩrĩra rĩrĩa ciama ciaremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa cihokeirwo ũrĩa nĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna. NIS and EACC carry out further investigations to establish the extent to which the misappropriation of funds in FKF may have occurred, with a view to prosecuting those who may be found culpable. No na kũrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa FKF Nick Mwendwa nĩ ateanĩire ikinya rĩrĩa Amina oete akiuga FKF ĩrĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa FIFA na nĩ makoretwo makĩneana riboti ũrĩa kwagĩrĩire akĩhanda gũthiĩ na mbere gũtongoria mĩhang'o ya FKF. But as FKF we reject this committee, we reject it and we rebuke it. We will not accept it. We have not accepted it. We shall remain in charge because it's an illegal act, and football will be played over and through this weekend. I wanted to be very clear about that point. Ũhũthĩri wa ciringi mirioni 430 iria FKF yamũkĩrĩte kuma mwaka-inĩ wa 2019 nĩguo wĩkĩrĩirwo ciũria na gũcũngĩrĩria thirikari kũgerera ministry ya mathako kũingĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.